Wave to the church. Bwana asifiwe. Haleluya watoto. Bwana wabariki sana. Mwende Sunday school na Mungu awe pamoja nanyi. Baraka ya Mungu iwe nanyi wiki hii yote. Amen. God bless you.
geithanetie na gĩkorwo twĩ na mũgeni wĩ gũkũ, mũgeni ũtakoragwo hamwe na ithuĩ, rĩu rũgama ũtũgeithie. Mũgeni rũgama. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũcio kamero kĩrĩa tũroretagwo ũcio nĩ geithanio tũroretagwo. Thengio mũno Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩothe nĩ ngũmũhe maitũ wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ ngũmwĩtĩkĩria geithanie handũ haitũ ithuothe, na nĩgetha wona maitũ bageithania Filipo wa Eldoreti wĩna rũngĩ rũmwe rwa gũtũnyitithania tũrĩ ithuothe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ngeithi icio ũkinyanĩre wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ arogocwo. Ithuĩ tũkĩrĩra tũrathimĩte tũkĩrĩra rathime. Ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega. Mwathani arogocwo. Wona tũina rwĩmbo rũu twa gũtũnyitithania, mũndũ wothe wĩna ibata rĩa kũu umĩte ũnengere General Secretary nĩgetha eke announcement na hau thutha. Koguo make sure nĩ wa forward ibata rĩrĩa wĩna rĩo nĩgetha ũhoro ũcio kĩagĩrĩre. Philip. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo nĩ namba 232, nyĩmbo cia Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ya marĩ itherũ itũ na nabi na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩirĩruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩguo etĩirwo rĩrĩa Mwathani arogocwo. Rĩu andũ arĩa megũtũgeithia na ndeke ĩmwe ũguo nĩ atungatĩri aitũ a matũũra nĩgetha ũgũtwĩra mũrĩega nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega
na Bishop wa Nairobi no kwambira negetha ukanyita andu ageni negetha ucoke magitugeithie. Urega nyuothe thini wa Mwathani. Urega ringi. Urega matatu. Ritwa ria Jehova riheo goci. Tukenete muno ithe itu ni undu wanyu gwitikira guka. Undu na korwo twakirugira giathi mwage guka kia giari. Ndikwena ta tungihota ni na David murata akwa gutuma andu kuria bara magire andu moke giathi-ini. Ithuĩ tutingihota no tondu Ngai ni ahotete gutungania ithuothe na agaturehe ina mwihoko ati kiria gitumite tucemanie na kiria gitumite tuke ni tukurikiriria wega na undu wa ritwa riake undu we niwe muthingu ndahana ta ithuĩ ndikuona ndina undu ungi wa kwaria brother Jeremiah. Bwana asifiwe. Bwana ndamugeithia thiini wa ritwa rĩa Mwathani mũrĩega. Na inde mwega ritwa makwa njitagwo Paulo Muthe kuma Nyandarua Diocese na Jesu ni Mwathani na ni muhonokia. Ndirĩ na ngeithi ndĩraheirwo tondũ aumĩte gwakwa Friday tũgĩthiĩ kũnyitithania ũhiki Ng'arua. Twauma Ng'arua hakuhĩ thaa 10 nginyĩte gũkũ thaa 3 cia ũtukũ nĩguo tũke igongona mũtongoria witũ. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega no ngorwo na kĩheo ngeithi taumĩte iyo nyie nĩ mwahe nĩ gũthiĩ na ngeithi cia kanitha na cia mũtumia wakwa. Ngai amũrathime. Na undu wa ritwa ria Mwathani Jesu inyuothe ni kumugeithia muriega ro ringi utatu wa Ngai muriega rekai tugeithie niguo Mwathani Jesu arogathwo. Utugi wa Ngai na wega wa Ngai ni etikirite okoro hamwe nani akanjitikiria ngena ihinda ria guka ihinda-ini gikaro-ini giki ni undu nowe utwikaga wega mahinda-ini mothe maitu. Mwathani arogathwo. Rekei tuikare tumwendete tondu gwitio guka ihinda ta riri gikaro-ini ta giki ni utugi wa Ngai na ni wega wa Ngai akagia na ihinda ria gututuga na tugwika uguo na Mwathani aturathime. Thank you. Muriega thiini wa ritwa ria Mwathani. Muriega ringi. Ani ndi mwega thiini wa ritwa ria Mwathani. Witu ndi kuria mwena wa Nyeri Diocese. Itura ria Karati na handu hetagwo Ndima-ini na njĩtagwo Jona Maina wa Rukwaro. Kũu nĩkuo ndungataga twĩna kuria arĩa angĩ hamwe na Nyeri Diocese na Mwathani aromũrathima. Nĩ ndahetwo ngeithi nĩ andũ a kanitha ona mũtumia akahe ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Mwathani arogocwo. So Bwana asifiwe. Munisalimie na mkono wa ndugu na wadada. Bwana ambariki sana. Ni muhonoki na ni nyenda Jesu. Eldoreti andu othe niega na kanitha wa African Holy Ghost Christian Church na ni Bishop wauga. Na ni njukite na atongoria kwa othe aria maigirirwo moko no eri mararemereirwo na itumiria marari nacio. To ndirameraga no mwaka tuthie Nairobi to ni turutite bia igathiaga na kuu itikinyite bas leo ithie tutire na thina ona omwe na nikio tukinyire guku thaa igiri tumite gwitu thaa 9. Mutongoria ni tumwendete na tondu no ahote gucera matura mothe aria maikarire thi magiciria tumugurire Ngai andu acio ni ahonoki tondu matinecaira o macaira mutongoria witu no yo tondu Ngai ni ekumuhe ihinda inene atutongorie tukumuhoera okage makanitha-ini mothe agatiga kwirwo akanitha muna ti mwega kanitha ti mwega agoka ta Eldoreti ta Jumamothi kiumia
ngakorwo njigĩte andũ othe hau akamoria mũrĩ a kanitha ũrĩkũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩkĩo tũkĩte tondũ nĩtũtĩte mũtongoria witũ na Ngai witũ aromũrathima. Thank you. Mwathani arogocwo. Ithe uti hega. Ithe ndũgũkĩona atongoria magaithanĩtie, ithe we ndũgaithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũhamaĩ na igũrũ, inyuothe mwĩke ũguo, inyuothe. Mwathani, tondũ nĩ mũĩ ũrĩa gũkĩhana. Bwana asifiwe sana. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Inyuĩ ndĩramenya nĩ mũramenya kũhana. Ũrĩa tũgwĩka Filipo coka ho, ũmũthĩ twĩ nawe. Wĩna rwĩmbo rũmwe rũkuhĩ mũno. Nĩgetha Filipo ona twaina rwĩmbo rũu, Bishop ũrĩa gũtũhunjĩria tondũ ndanagaithania arũgame na igũrũ. No. Excuse me, hau nĩ ngĩahĩtia mũno. Mwathani arogocwo. Wona Filipo ina rwĩmbo rũmwe, kwaya ya kanitha wa Huruma ĩkorwo ĩ haha nĩgetha tũhothe. Wona twahotha tũcoka rĩu nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kuuga kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Filipo nĩwe wĩ. Nĩ mũhothi wa kiumia. Thikĩrĩria hau. Tũthikanĩrĩrie. Rĩu tũrĩ igongona-inĩ rĩa mũthenya wake. Koguo mothe rĩrĩa tũrahotha ti wa kũgũra ngari, nĩ mũhothi wa kanitha wa kiumia. Nĩgetha ndũkae gwĩciria atĩ nĩ twĩ harambĩ nĩ igongona-inĩ rĩa kiumia, nĩ mũhothi tũhothaga wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Filipo. Tũkũina nyĩmbo cia tũmwo, rwĩmbo namba 100 rĩa 10. Rwĩmbo namba 100 rĩa 10. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno, ũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo atũmire oke gũkũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũno mũno gwĩ. Ngoro ya Jesu nĩ njega mũno, ĩiyũirwo nĩ wendo, meciria maitũ nĩamoĩ mothe kũu matu-inĩ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũno mũno kũrĩ wendo. Ritho rĩa Jesu rĩkũndũ guothe, ritho rĩrekaga ngoro citũ rĩkona meciria ona meia. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũno mũno kũrĩ wendo. Mũgambo wa Jesu nĩ mwega mũno, na nĩ mwonere tũthikĩrĩrie tũigue ũmũthĩ tũtuĩke atheru. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũno mũno kũrĩ wendo. Nĩ twamĩkei nĩ mũgambo wake, ũgũtwĩta rĩu tũkaguũke wendo-inĩ ũcio mwega wa Jesu. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũno mũno kũrĩ wendo ũcio. Mwaya ndĩngĩikara thĩ, ĩngĩrĩ haha rĩu nĩgetha maine rwĩmbo rũmwe tũhothe naruo. Karibuni. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus.
tukuruta indo citu aria matari guku tuguthii uguo tugoka ugacoka uguo goka uguo ugoka uguo niguo tukorwo tugitwarana uria kwagirire na aria mena icunji cia 10 to tutire na ihinda ringi akanitha uyu na Thanksgiving itikirai muoye bahasha iria tuoyaga murutanirie hamwe niguo ihoya riria rigwikwo rigwikwo rimwe koguo wina tithe acio mekuragia oya ibahasha turute hamwe tukuruta mihothi na pay bill akandirorio pay bill aria matari pay bill ni tugwikirwo screen ni weyo pay bill ya muhothi ni weyo koguo studio da moya pay bill niguo tucokerio rwimbo 609 687 then nugithi na mbere 609 687 aria mararuta na pay bill Bare no mutongoria wayo ni Yesu igokana riama aria tagothe magekirwo thũmbĩ maithe hamwe na Yesu Ngai nĩathurire mũthenya ũrĩa njamba ikaragĩrĩrio aria tagothe magekirwo thũmbĩ maithe hamwe na Yesu Yesu mutongoria wema aria tagothe magekirwo thũmbĩ maithe hamwe na Yesu airabe ya mathani ikũmi thigari cia maitahotagwo aria tagothe magekirwo thũmbĩ maithe hamwe na Yesu Maririkana
muhothi ucio mwathani arogocwo na mundu ugutuhera muhothi ucio mutungatiri ugwitwo Julius Kegera uhoere muhothi ucio. Ngai thôi. Ano ko sa Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Nĩ thengio Jehova Ngai mwene hinya wothe. Andũ aku nĩ macokete mĩhuko nĩ tondũ ũrĩa mũthamaki Jehova wathanire atĩ andũ matigoke nyũmba yaku moko matheri. Ũguo noguo mekĩte mũthamaki Jehova, matinoka moko matheri mũthamaki Jehova Ngai. Na indo iria marutĩte nĩcio ci haha mbere ya nyũmba yaku mũthamaki. Thengio ũrokumire na ũgocwo. Rĩu andũ aya mũthamaki Jehova kĩmarathime no meke wega. O mũndũ rita rĩake, o mũndũ rita rĩake. Na arĩa matanaruta nĩ tondũ wa kwaga mũthamaki Jehova Ngai. Nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki Jehova. Tuĩka wa kũmeka wega hĩndĩ ĩngĩ mũthamaki Baba, na nĩgetha magakũrutĩra. Ici ciakĩrutwo mũthamaki Jehova, ici ciamũre mũthamaki Jehova Ngai mũthenya wothe no citherie. Na nĩgetha ĩkĩruta wĩra waku mũthamaki Jehova, kwage thirĩ oro na ũmwe nĩ tondũ wa gũtherio na kwamũrwo nĩ Jehova. Ũtungata ciothe kwĩ Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Itherio na ciamũre Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩrenda mwĩharĩrĩrie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩngũria mũthuri ũgwĩtwo Rwaitha witũ nĩgetha ũtwĩtĩre mũhunjia. Ũtwĩtĩre mũhunjia nĩgetha mũhunjia nake kweheria kũrũgama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Murega inyuothe. Nĩ Jefitha Gĩtonga na nyumĩte kũrĩ diocese na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega nĩgetha twakiũkia kiugo kĩa Mwathani mũhunjia. Nĩ ũndũ ũcio ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũhunjia ndĩmwĩre karibu nĩgetha ũtũhe kiugo. Bwana asifiwe. Karibu mũhunjia. Thengio. Mwathani arogocwo. Nĩngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa wendo wa Yesu. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ũguo tondũ wa Mwathani akumio. Nĩngũcokia mũno mũno rĩrĩ rĩtagwo rĩa huruma nĩ ũndũ wa Mwathani kũnjĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Ha marĩtwa makwa matatuĩ ĩtagwo Bishop Peter kuma itũra-inĩ rĩa Nakuru, na nĩngũgatha mũno mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ wĩra wothe tũrutaga nĩ gwĩtĩkĩrio twĩtĩkagĩria. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ arabangaga atĩ nĩ agũka itũra korwo ndũrĩ mwĩtĩkĩrie ndũngĩũka. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Mwathani Jesu nĩ ekire wega nĩ ũndũ nĩ atũnganirie na agĩtũthondeka o mũndũ harĩa hothe arutĩtwo. Nĩkĩo gĩtũmĩte ithuothe tũcokanĩrĩrio gwĩtwo kanitha wa Mwathani. Mwathani akumio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ magwĩtagwo na matũra nĩ ngũthiaga ngĩonaga atĩ nĩ tũthiĩte Mwathani agĩtanaga kũndũ o kũndũ, na etana nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtongoria atatongoretio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kanitha-inĩ ũyũ wa Mwathani ndwĩkagwo maũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũũgĩ, ona kana nĩ tondũ wa ũrĩa ũĩ gũthondeka na kana kũbanga, no nĩ kwĩ Roho wa Ngai ũrĩa ũtũtongoragia. Na noguo ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ twetĩkĩrio nĩwe kwaria, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atũcokanĩrĩirie handũ ta haha waya kuona o gũcokanĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa twĩ naguo
no roho wa Ngai nĩ athondekaga njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ ake nĩgetha amere ũrĩa ekwenda maikare. Mwathani akumio, Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa acokanĩrĩirie andũ ake nĩ wega o nawe wĩtĩkĩre meciria maku Mwathani agũcokanĩrĩrie, wehererio mĩhang'o ĩrĩa yũkaga ĩkahang'ahang'ia mũndũ meciria-inĩ, akaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩu gĩkaga kũmũteithia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthiaga ũkaigua atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩte kũndũ kũna nĩrĩo ndacemanirie na kiugo kĩa Ngai gĩkĩngania, nĩrĩo ndacemanirie na kiugo kĩa Ngai gĩkĩnduta mũkinyũkĩrie. Mwathani arogocwo. Tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ narĩo nĩ ihinda iritũ mũno. Jesu nĩ akoretwo Jesu mĩthemba mĩingĩ, na nĩ wega tondũ nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, we na niĩ twĩcirie, we na niĩ tũrore, na nĩgetha tũmenye nĩ Jesu ũrĩkũ tumĩte thutha. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Jesu nĩ a mĩthemba mĩingĩ arĩa mekuo, na o andũ nĩ marahota gwĩthondekera Jesu wao kũringana na ũrĩa mangĩenda. No twende kũigua rĩa kiugo kĩa Ngai kĩngĩtũruta mũikarĩre ona kana we angĩenda tũikare atĩa. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo mena gĩkeno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩte haha twahoyaga Ngai tũheo kĩndũ gĩtagwo mũtongoria. No mũthĩ tũtirĩ haha tũkĩhoya tũheo mũtongoria, tũrahoya Ngai atũhe indo cia wĩra. Mwathani arogocwo. Kũhoya indo cia wĩra na kũhoya mũtongoria nĩ ũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũhũrĩre Jesu ũcio rũhĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani athiĩ agĩkaga ũrĩa tũramũhoya, ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmwĩnyihĩria mũno, nĩ kũmwenda mũno, nĩ kũmwĩciria mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aratwĩka ũguo nĩ gũtuonia hamwe na ithuĩ. Nake Shaitani, tondũ nĩ ngwenda haha tũmenye harĩ mawĩra marĩa mothe tũkoragwo tũkĩruta, tũkae kũriganĩrwo atĩ Shaitani akoragwo arĩ oro hamwe, nĩgetha ndũkae kũgĩa na kĩeha nĩ ũndũ wa kũigua Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Twaria atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ macemanĩtie nĩ wega ũmenyerere meciria maku. Mwathani akumio. Tondũ o haha tũrĩ noho Shaitani arĩ. Mwathani akumio. Na kĩrĩa kĩratũma njarie ciugo ici nĩ atĩ ithuĩ tũikaraga tũrĩ akenu mũno, na no ithuĩ tũikaikaraga tũkarakara mũno. Mwathani akumio. Ta arutwo a Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa tũcemanĩtie nĩ tũbatiĩ kũhĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũhĩgania nĩ atĩrĩrĩ, no nginya ithuothe tondũ twaya kuona ta hihi ng'ani arĩ we mũũru, nĩ tũkũbatara kũmenya atĩ nĩ kũrĩ roho ũtũikaragia ũrĩa ũgiragia gĩkeno gitũ kĩiganĩre. Mwathani akumio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngwaragia ũhoro wa rĩrĩa tũrarĩ haha ũkĩhoya ũhoro wa mũtongoria, tũrahoyaga twĩna thĩna mũno, tondũ nĩ ithuĩ tũinaga atĩ mũrĩithi nĩ agakena rĩrĩa ciothe igeka atĩa, ikoimĩra, itingiumĩra itarĩ na mũrĩithi. Tũrarĩ haha tũkĩhoya mũrĩithi nĩgetha kanitha witũ ũgimare, kanitha witũ ũgĩage na mũndũ tũngĩthiĩ harĩ we tũkamũragia ciũria ona kana tũkahoyaga ũtaro. Mwathani arogocwo. Na wĩra ũcio ndũngĩrutĩka Mwathani atatũtongoretie. Na nĩkĩo ndaria ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũhetwo mũrĩithi. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa indo cia wĩra, tondũ gũka kwaria arĩthiaga atĩa, arĩikaraga atĩa,
ithe ũcio ti mũndũ ũrendwo arute wĩra. Na ndaigua kwahoywo nĩ mũhoi ũmwe atĩ aheo maica kĩ? Aheo maica maingĩ nĩgetha atũrutĩre wĩra, atũcerere, tũkenage nĩ tondũ wa kũmuona. Mwathani arogocwo. Andũ acio othe marahoya ũguo nĩ andũ mena wendi mwega ngoro-inĩ ciao, na nĩ ngũkũhoya we wĩtĩkĩrĩtio ũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Rekei ithuothe tũgĩe na muoroto ũmwe na tũmenye atĩ shaitani aingĩraga andũ na shaitani ti mũndũ, nĩ roho. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũkuona ta kũkũgĩa tũmĩcukacuko kidogo, tiga gũikara ngoro yaku ĩkĩgĩaga na thĩna, tiga gũikara ngoro yaku ĩgĩciragia tũrĩ atiganĩrie. Abana, wĩra wothe ũtarĩ mũgerie nduĩkaga wĩra. Mwathani arogocwo. Wĩra ũtarĩ mũgerie tiga gũkenaga mũno atĩ hunjagia na andũ matithũkaga, hunjagia andũ no gũthiĩ tũthiaga na mbere. Hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya wĩra ũcio waku ũgerio. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkĩte kũndũ gũkũ, ithuothe ta kanitha ũyũ witũ wa African Holy Ghost Christian Church, nĩ ingĩenda maroho manyu magĩe na kĩndũ gĩtagwo gũkena mũno, kwĩnyihĩria Ngai ũcio mũno, ona tũgĩe na muoroto nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete. Gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Huruma, nĩ njiguaga kũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ nĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno, magatuĩka andũ a kuoya wĩra wa kanitha witũ na igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Rekei tũhũrĩre andũ acio rũhĩ. Kĩrĩa gĩgũtũma njarie ciugo ici nĩ atĩ kanitha witũ kũrĩa umĩte na haha tũkinyĩte nĩ Mwathani mũno. Mwathani arogocwo. Na no kĩo ngwenda kũmwĩra hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiaga tũkĩonaga tũndũ tũrĩa tũrĩthiaga tũkĩonaga, andũ nĩ matige kuona shaitani, andũ matige kuona andũ monage roho mũru. Ũrĩa ũraigua ũru nĩ ũhoro wa kanitha wa Ngai kwarama. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha andũ arĩa mahetwo roho mũtheru, tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani wĩna andũ icunjĩ igĩrĩ ona kana ithatũ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga tondũ nĩ arerirwo nĩ mũratawe, nĩ kũrĩ andũ mokaga tondũ ararutĩra wĩra Nairobi, no nĩ kũrĩ andũ maamũrirwo na makĩrehwo kanitha-inĩ wa Mwathani na gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Na andũ acio nĩo matũmaga kanitha wa Ngai ũtũre. Na kanitha wa Ngai ndũngĩtũra gũtarĩ andũ acio othe mĩhĩrĩga ĩyo, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtoĩ kũhoya. Mwathani arogocwo. No ithe mũndũ ũcio ndarĩ ona kĩremba. Nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ ndoĩ Mwathani akumio yugaga akumio kana kiugo kĩu ndamenyaga kĩrathiĩ atĩa. We tũrĩ wa Ngai na Mwathani no mwega. Mwathani arogocwo. Na wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga, we ũngĩnengerwo ndũngĩhota gwĩka atĩa. Mwathani akumio. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩgerekanĩtio na kĩndũ gĩtagwo kĩ? Ĩtagwo thabina. Ĩkuĩte indo cia mĩthemba yothe, indo njega, indo njũru, ciothe igatukanio igakuo nĩ thabina ĩyo. No rĩrĩ, mwene thabina nĩ amenyaga o kĩndũ na wĩra kĩ? Wakĩo. No rĩrĩ, aruti a wĩra mangĩingĩra thĩinĩ kwambia gũkagua indo cio, no mate indo nyingĩ tondũ o wĩra wao ti gũkagua. Mwathani akumio. No nĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo roho mũtheru. Roho mũtheru nĩwe ũkaguaga wĩra wake, nĩwe ũbangaga. Na ithuĩ wĩra witũ mũnene kanitha wa Mwathani nĩ kũhoya Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa tondũ hwaĩ nĩndaiguire andũ marahoyaga ona ũtukũ no njiguire, nĩ ngũcokagĩria Ngai wa matu-inĩ ngatho mũno, tondũ kanitha wothe ũtahoyagwo, kanitha wothe ũteciragia atĩ Ngai nĩwe wathanaga, kanitha ũcio ũtwaragwo na meciria ma andũ, na meciria ma andũ matithiaga haraihu. Mwathani akumio. Kanitha wa andũ kana meciria ma andũ maikaraga magĩkũrũtanaga mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ũrahĩtia mũbango ũrĩa ndĩrabangĩte. Mwathani arogocwo. Andũ acio
makinya maria maguthie na haha mbere magatuika andu matangithie kuraihu tondu wira wa mwathani niguo thiaga haraihu na nduthukaga no ngigeria kuuthukia. Mwathani akumio. Taru kundu ta guku kwega uguo kwanage andu mari meciria ma mithemba mingi. Mwathani akumio. Kwanage mundu kwenda giti, kwanage mundu kwenda kuhunjia, kwanage mundu kwenda gutongoria o kundu tondu andu maingiha toguo mukuona meciria ma andu ni makoragwo ari tofauti muno. Mwathani akumio. Kiria giatuma njarie ati ni ndakena muno ni kanitha ni tondu wa gwitikiria andu na kuruta andu uhoro wa kuhoya Ngai. Undu ni ati kanitha wothe uri roho mutheru thiini waguo kanitha ucio nduguaga. Mwathani akumio. Kiria gitumaga makanitha maria mareciria ta mari mogi mathire kana ona ungiciria gutura tondu tumeciria tu ni tukoragwo natu. Wona ta andu marakuigua andu 5 andu 10 ugeciria kurenga gakundi kau nigetha uthie nako na haha kianda uthie riu ugagathamakagire. Mwathani akumio. Tondu mauma meciria maku gakundi kau athie nako gatinina ihinda iraihu gakundi kau gategete atia gatathirite tondu ucio ni wira wao ni wira waku. Mwathani arogocwo. No ni ngukenera Mwathani ni undu wa kanitha uyu tondu kanitha uyu ndungiikara uguo Mwathani atautongoretie. Mwathani arogocwo. Ni undu wa ihinda ritu uria rihana na ni nguiguaga ari wega muno twaranirie na inyuĩ ciugo icio tondu tucemanitie toria tugire na toria tukuhoyaga Ngai ati athuri na atimia ni weneki na wanake na iretu moke mena wendo. Gutingituikika athuri na atimia mahote gutongoria andu acio matari na ungai thiini wao. Mwathani arogocwo. Ungai ti gwithamba. Mwathani akumio. Tari ithuothe ndungihota kumenya mukurino mwega na mukurino muru tondu ithuothe kiugo mukurino ni twamenyire gwika atia. Mwathani akumio. Kungikorwo ni uhoro wa guthera tukurora tutire hindi urimenya mundu mwega na ki. No Jesu akiuga kiugo kihinya muno gitendagwo ni andu aingi ati ciiko ni cianagirira kuraihu kuriko kwaria. Mwathani arogocwo. No utuike mwaria muno no mitugo yaku tiki ti miega. Mwathani arogocwo. Nake mundu ucio aguthondekwo no ti kuingatwo kana kuhurwo. Mundu ucio aguthondekwo ni mundu ucio na ungi nake mwega. Mwathani akumio. To tugire ati thabina ekuite indo cia mithemba yothe. Andu acio Ngai amateithie nigetha magie na ngamu njega ya kuguciriria andu aria matariega. Mwathani arogocwo. Ithuothe ona ngikorwo tuciarirwo githomo-ini ithuothe tugatuika andu mena tukuvia tugoka uguo ni kuri wira muru shaitani arutite na kungi tugakorwo tutiri no menyo tondu murutani umwe anjirire ati mundu aroragwo na ikiro ithatu nigetha mundu ucio akarorwo kana kaundu kau ari nako ni gwitua kana ni kaundu gakoragwo gagikura thiini wake atimenya. Mwathani arogocwo. Wa mbere akarorwo kindu gitagwo kurigwo. Mwathani akumio. Akarorwo mundu utari murute. Mwathani akumio. Mundu uhuritio ni shaitani akathia akamuhingira handu. Mwathani arogocwo. Maundu macio matatu marorwo kanitha wa Ngai nduguaga ni uhotaga gukira. Mwathani arogocwo. Ndiracokia ngatho ni tondu atongoria makoretwo me guku ni maroneka gwi kindu marutaga kwi wira Ngai amateithagia kurora na ni wega tuthie tukimenyaga kanitha wa Mwathani nduri hindi turi ikara turi akenu igana kwa igana angikorwo shaitani akoragwo guku thi. Mwathani arogocwo. Uguo akorwo meciria maku ni marathukite nguguthaitha muno akore wira-ini wa Mwathani turi itikiria meciria maku matuike mega. Itikiria meciria maku mahane ta ma Jesu. Mwathani arogocwo. Nigetha tugucaniririe mundu na ki no riongi nake mundu ucio wina hauja. Mwathani arogocwo. Rekei tumahoyagire. Ni Jesu waririe ciugo ici ati hoyagai mutikae gutonya. Jesu ithe ndari Ngai na niwe wauga kiugo kiu ati hoyagai mutikae gutonya.
magerio-inĩ cayanagirai mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ hau mũndũ ũcio arĩ no gũkorwo na ndaremenya. Mwathani akumio. He mwanake ũmwe ũtemenyaga na nĩngenaga mũno nĩ tondũ Jesu ũngĩhanania nake we ũngĩtuĩka mũndũ wa magegania mũno. Wa mbere mwanake ũrĩa wetemengaga mbĩrĩra-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesu amũrora akĩmwenda. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani nĩ ũrabatara kĩ? Wendani. Wendani. Tondũ Jesu arora mwanake ũcio akĩmwenda. Na mwanake ũyũ ũrendwo rĩ, aretemenga na mahiga. Mũndũ ũretemenga na mahiga ithe ti mũndũ ũraura thakame. Mũndũ ũraura thakame rĩ, ũngĩmwenda ũmũtware kũ? Mwathani akumio. No Jesu amũrora akĩmwenda. Arĩkia kũmwenda, Mwathani akumio, akĩmũingatĩra ndaimono. Amũingatĩra ndaimono, mwanake agĩka atĩa? Mwanake akĩhona. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao a mũthemba ũcio. Mũndũ ũretemenga ũraura thakame, no ndoĩ we nĩ araura kĩ? Thakame. Thakame nĩ kĩndũ gĩthithi mũno. Maũndũ macio wonaga mũndũ agĩka, ũkarakara ũkamũmena mũno. Maũndũ macio nĩmo magerekanagio no horo wa mwanake ũcio. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũtarĩ mwega, mũndũ mũratwaranaga kũrakaria, mũndũ mũratwaranaga kũhenia, na ena kĩremba kĩongo. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Mũndũ ũcio wa mũroro ũkaigua kweri kweri mũndũ ũyũ no tũtwarane nake haraihu. Rĩu hakiri ciaku igoka, ũyũ no nyambire kũingata. Mwathani akumio. No kiugo kĩa Ngai gĩtikuuga ũguo. Jesu arora mwanake ũcio agĩka atĩa? Twĩna maũndũ maingĩ mũno mahana ũguo. Twĩna maũndũ maingĩ maratũrakaria. No mũmenye nĩ kanitha-inĩ wa Mwathani tũrĩ, ũrĩa mũndũ aroraga ũrĩa ũngĩ akamwenda, akambĩrĩria kũmũhoera. Mwathani arogocwo. Tondũ ũhoro ũcio ndũngĩkĩka ũtarĩ mwĩtĩkĩrie we. Na nĩkĩo gĩtũmĩte tũrehwo gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. We ũkĩte na niĩ ngoka, nĩ hauma na itũmi nyingĩ mũno. Twĩna akũrinũ aingĩ mũno mena gũkũ. No mũthĩ nĩ kiumia. No ngĩthiĩ nĩ ũkũmakora kũndũ marĩ arĩa matetĩkĩrĩtio. Mwathani arogocwo. Andũ aya metĩkĩrĩtio magoka hekarũ-inĩ ya Ngai. Nĩ kũgĩe na roho wa kwenda, nĩ kũgĩe na roho wa gũcaya, na nĩgetha tũthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Na ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka angĩkorwo tũtiratuĩka andũ a kũhoya. Nĩ ndaria na ndauga atĩ thĩinĩ witũ nĩ kwagĩte na gũgatunyanwo roho wa kũhoya. Roho wa kũhoya rĩ, ũtũmaga mũndũ ahote kũmomora thingo cia Shaitani. Andũ arĩa othe muonaga magĩka maũndũ me magigi mũno, ena kĩremba, nĩ aranyua, nĩ areka atĩa, mũndũ ũcio ona amwe ao matikoragwo makĩmenya. Mwathani arogocwo. No nĩ kuoywo moetwo nĩ Shaitani magatwarwo maroho mao werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Kanitha wa Kristo ũhana thibitarĩ. Thibitarĩ ndĩtwaragwo mũndũ ũtarĩ mũrwaru. Thibitarĩ ndĩtwaragwo mũndũ mũkenu. Koguo no ngĩthiĩ gũtithekagwo, andũ othe maikaraga mathitĩte ithithi ciao. Nĩ ũndũ o mũndũ okĩte na mũrimũ wake. O mũndũ agoka na mũrimũ wake. Niĩ ngoka na wakwa, we ũgoka na waku. Twacemania kũrĩ mũrigitani. Mwathani akumio. Nĩwe ũmenyaga nĩ ndawa ĩrĩkũ ũngĩheo nĩgetha ũhone. Na ithuĩ gũkũ tũkĩte gũkũ kwa Jesu, tondũ gũkũ nĩ kwa Jesu. Nĩkĩo mũigua kanitha ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo kwa mũndũ kũhoteka. Kanitha wendaga handũ ta haha, handũ tũracemania gũtarĩ mũndũ ũngĩĩgathĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Ngeithio iguo tondũ wa Mwathani. Handũ tangĩhota kwĩgathĩra ũrĩa ũngĩ, handũ ithuothe tũrenyihia. Mwathani akumio. Tondũ handũ hatarenyihio andũ matingĩhota kuoherwo mehia, andũ matingĩhota gũkiranĩrĩria tondũ nĩ maregũthanĩra ithũri. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Atĩ ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ nĩ ngwĩka atĩa? Tigai kuona tarĩ kũhonoka tũhonokete ithuothe wega ta ũrĩa Kristo angĩenda. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire harĩa
ati kwina wira muru urarutwo ni shaitani o twaikaikara mwaka twaikaikara ucio ukaigua ndathi ukaigua na hau ukaigua na hau ucio ni aratura na hau uyu nake ni arathogothana na uria ungi nigetha kugie na maundu ma gutuma kanitha wa Ngai bunjukane. Mwathani akumio. Kristo ambĩrĩria kũhunjia nĩ arutĩte wĩra warĩ wa bata mũno, no kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ na atumwo ta 70 na kĩ nerĩ. Rĩrĩa arĩ na atumwo 72 rĩ, akĩaria kiugo kĩmwe atĩ nĩ mũkarĩa nyama ya mwĩrĩ wao, no thĩinĩ wa andũ ciothe makĩiyũrwo nĩ roho mũũru makĩambĩrĩria kuuga mũndũ ũcio nĩ egatha mũno. Mwathani akumio. Ithuĩ tũrĩ andũ mena mbeca, ithuĩ tũrĩ andũ maumĩte mĩciĩ itũ, ithuĩ tũtingiuma mũndũ thutha. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro mũnene mũno to kanitha ta ũyũ andũ aya othe mangĩthiĩ tũtigĩrwo gakoramu gaka karĩ haha gatagatĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya huruma nĩ ĩreka atĩa, atĩ huruma nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrathira. Mwathani arogocwo. Atumwa Jesu magĩthiĩ 50. Nĩ ũhoro mũnene mũno ũcio. Acio nĩ atumwa aingĩ mũno. 50 kanitha waku ũngĩthiĩ andũ 3/4, ona we ta mũtungatĩri taniĩ nĩ ũkũigua nĩ waiyũrwo nĩkĩ. No Jesu ndaihũrirwo nĩ guoya. Mwathani arogocwo. Tondũ ũmũthĩ ithuothe tũraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumanĩte na Kristo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ roho wake ũrutaga wĩra. Andũ othe arĩa meciragia maũndũ ma mwĩrĩ magayaga omo, no andũ arĩa othe meciragia maũndũ ma kĩngai na kĩroho thĩinĩ wao magayaga kĩroho kĩu. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkĩre gũtiga maũndũ marĩa metagwo ma kĩmwĩrĩ, marĩa marĩ ũthũ na ũthingu wa Ngai, nĩgetha naguo kanitha wa Kristo etĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ eheraga. Mwathani akumio. Nĩ ehereire hĩndĩ ĩrĩa kanitha akorire, kanitha agĩkora rĩu nĩ wa ndũnyũ theri, nĩ mboga na mbembe na ndigiri na kĩ, no akĩamba kũhata. Mwathani akumio. Akĩhata kĩ? Maũndũ macio marĩ ngoro-inĩ citũ. No gũri meciria moru ahate na kanitha etĩkĩrio ũkũre wega thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na tũrĩkanĩire harĩa atĩ kanitha wa Mwathani ndũngĩtũra gũtarĩ kĩndũ gĩtagwo wendo. Mũrutani mũnene nĩwe Kristo. Kanitha wake aũhotire kũũtũria, na nĩguo tumĩte thutha rĩu ithuothe niĩ nawe. Mwathani akumio. Nĩ ũndũ wa kũgĩa na wendo. Mwathani arogocwo. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ wa kũmwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikaneke atĩa. Nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Ngai, nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai gĩtuĩkaga kĩega hĩndĩ ĩrĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku. Mwathani akumio. Na ndĩ mũndũ ũthomagĩra wega mũno mũno Gĩkũyũ, na ndiũĩ harĩa arĩ wĩtagwo Jacobu wa Ngũrwe. Nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Tito. Ibuku rĩa Tito 2 kamũhari-inĩ ka 11. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩatũma tũthome ibuku rĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka, tũtingĩhota gwĩka maũndũ macio tũtarĩ etĩkĩrie. Andũ nĩ gũthurwo mathuragwo. Nĩ kũrĩ andũ mena mbeca mũno no matiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo makĩruta wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ meciria mega mũno, nĩ kũrĩ andũ athomu mũno na meciria mao matiorotithĩtio wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. No nĩ wega tũmenye wĩra wa Mwathani naguo warĩkia gũthuranwo nĩ arĩ macarĩte aheaga andũ ake nĩgetha maikare wega wĩra-inĩ ũcio, nake nĩgetha aũrathimage. Mwathani arogocwo. Akĩũrathima, ndangĩrathima wĩra wake age kũrathima we ũraruta. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũthomerwo ibuku thĩinĩ wa Tito 2 kwambĩrĩria kamũhari 11 tukinyie hau 14. Haleluya. Rekei tũthome ibuku rĩu twaheo rĩa Tito 2 mũhari wa 11. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wonekete, ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio,
naguo niguo tumenyagira kuregana na maundu mothe maria mataiguaine na uhoro wa kwiyamurira Ngai ona meririria maria moru ma guku thi, na tuikaraga twina uge wa ngoro na turi nothi na turi athingu na twiyamurire Ngai mahinda maya turi tugitanyaga gukahingirio kirigiriro kiria kina kirathimo hindi ria gukaguuranirio riri wa Jesu Kristo uria wi Ngai witu na munene na mutuhonokia. The 14. Nake niwe werutire ni undu witu nigetha tukure waganu-ini wothe na theria andu agutwika ake kiumbe aria mari na kio gia gwikaga maundu mega. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Andu marikia kuyurwo ni wega wa Ngai ni kwamurwo mamuragwo na makaheo mawira. Mwathani arogocwo. Mundu uria oi muno guthondeka kanitha wa Mwathani, mundu ucio ngoro-ini yake tiwe wendaga ni kwendithio endithagio. Mwathani arogocwo. Wira ta uyu mukuona guku andu aria maurutite ni wira muritu muno, ni wira wa kwenyerekia muno, no ni kwendithio twendithagio ni Ngai kuruta mawira maria mega. Mwathani akumio. Hau waigua hage ati ni kuri andu ni kwendithio mendithagio gwika maundu maria mega, iurie na ngoro yaku maundu macio wikaga matari mega wendithagio no. Mwathani arogocwo. To twaigua mwena wa Mwathani ni kwendithia endithagia andu ake, agacoka ni kuri kindu kingi hau rugongo na ni kiario wega muno uhoro wa kwiyamurira Ngai mahinda maria turi. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Mwathani ni urabatarania muno ni tondu wa kumenya kuhoya Ngai na kumenya Ngai ni ekaga, nikio gituma muigwo gukirwo wa githomo na mwathie mu uhoere wiragwo uguo tondu mundu ucio ni oi we ni uyaine nao na Ngai, nikio gitumite tuko twi guku umuthi. Maundu maya matumite tuke matingikwo ni andu aria matari etikirie, andu aria matari amurire wira ucio, tondu riu guku kindu kiria kingirecirio ni maundu mangiti macio. Mwathani arogocwo. No ni muonania na ngoro-ini cianyu gugakorwo kwina ungai muingi muno, ona aria matungire muthingi uyu wa wira uyu wa gwiciria uhoro wa mutongoria makuonania ni andu mamuritwo ni Ngai ngoro-ini ciao. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Tondu meciria mao ni ati kanitha wa Mwathani ukwarama atia, kanitha wa Mwathani ukwagira atia. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Twirirwo ni kuri andu meritwo mokage mena wendo, matirendwo maundu maingi, kindu gitagwo wendo tu, mafuate andu acio mbere-ini yao. Ngai amateithie kuihuragwo ni wendo wa kwenda ciugo cia Ngai, anake na iritu mokage mena wendo. Mwathani arogocwo. Wendo ucio ni Mwathani uheanaga airitu na anake. Ngai amateithie kwirutira uhoro wa kuhoya. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Tondu na guku nja turi andu aitu nio maroneka andu aria ega muno na andu aria amagegania muno, nake shaitani akamenya kuu ni kwa guthiira. Ni wega merute ona kuhoya ona makihoyagirwo. Ni ngwenda tuthome ibuku ringi thiini wa Jakobu inya kamuhari-ini ga 17. Kiria gigutuma tuthome ibuku riri niki? Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Maundu aria othe ui we ni ui no ndwitikagira kumeka. Kiugo kia Ngai gikuga ni kwihia wikaga atia. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Mundu wothe ui kanitha mundu guikare muthingu ni wega, no ndetikagira guikara mwega kanitha-ini. Mundu ucio kia Ngai gikuga ni kwihia ekaga atia. Ehagia.
muthuri oe ati kuruta wira wa Ngai na kurumirira na gutinde umenyereire ti ukarega gwika uguo ukamenya wega ni kwihia wihagia ona mutimia vile mutimia utangihota gucokaniriria atimia aria angi hindi ya mahitanitie hindi ya guthukanite na nioi gwika uguo ni wega na ndeka mutimia ucio ni kwihia reke tuigue kana niguo kiugo kia Ngai gikuga inya kwambiria kamwari ga 17 twaheo ibuku ria Jakubu 4 mwari ni 17 reke tuthome ni undu ucio ri mundu uria uwi gwika wega na ndawike ucio ni kwihiehagia. Mwathani arogocwo hindi ria kurabangirwo oro uyu ni kuri andu marathire handu keheri-ini na ni ngwenda gucokia ngatho tondu roho wa Ngai ndahenanagia ni kuri andu marathire handu keheri-ini makahoere mubango uyu nigetha ukinyanire. Mwathani arogocwo. Ngai arorathima andu acio. Ngai arorathima andu acio. Ni kuri andu angi maraikarire na nginya matihurukaga ni ndimonaga rimwe na thimu. Andu acio ukona ni marekirira o makiria o hakuhi mekirire kuri mawira mao. Ona andu acio Ngai arweka atia aro marathima andu acio moe gwika wega na makawika acio ti kuhitia mahitagia ni kurathimo mekaga atia undu wotu kanitha uyu thiini wa Nairobi. Mwathani akumio guku nikuo headquarter ya bururi wa Kenya na nikuo kuri maundu ma mihiriga yothe gutuma kugie na giikaro ta giki giikaro gitari na ho giikaro Ngai arahoywo kundu athuri makurara makihoya andu acio ni andu mareciria maundu maria mega. Mwathani arogocwo. Ni andu mena reciria ria gutwara kanitha wa Ngai na haria mbere ni kuri andu angi. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio ithe toithu tuinaga tondu akurinu tukiri-ini tuinaga tukauga atiriri kanitha-ini ni kugite mundu utemenyaga na ritwa riake etagwo Mwathani akumio kana guku kwanyu gutire guku kwanyu gutire makanagia andu gwika maundu maria mega. Mwathani arogocwo. Kuma umuthi ukakarage mundu ucio kuma ri ukamenya mundu ucio muriganitie ni Dioterefe. Mwathani akumio kai ni mugitangire kai anga ni mwekire ukamenya mundu uyu ni Dioterefe. Mwathani arogocwo. Mundu uria ukanagia andu gwika maundu mundu ucio ndemenyaga tondu na ndamenyaga ciugo icio ikiuma. Mwathani arogocwo. Akanagia andu gwika maundu kai ona guoka mohiki kanitha-ini ni araragia muno tundu mundu ucio thiini wake etagwo Dioterefe. Mwathani arogocwo. Na Dioterefe ndari hindi ariaga kanitha-ini wa Mwathani ni atumaga andu aria marahoya ako murahoyaga maita meri mukahoya maita maigana nigetha Dioterefe matikaingihe tondu mangiingiha kanitha wa Mwathani no gwika atia no guthuka. Mwathani arogocwo. Na Dioterefe nginya micii ithe matikiri okuo makanagia andu ona kuiga micii wega. Mwathani arogocwo. Dioterefe ne mwatwarana wega na mutimia ai kai we ni wagiathirwo tondu thiini wa andu acio roho moru nikuo uikaraga. Mwathani arogocwo. Ekai tugeithania uguo thiini wa Mwathani. Hau horo wa mucii ni kurituhaga muno no ni ngwenda kumwira kanitha wa bata na kanitha uria mwega ni uria ukoragwo wambiriirio kuria gwaku mucii tondu haha ni gucemania twikaga atia haha tucemanagia kanitha ukagia cama muno tondu kanitha ni wacemania waku na wakwa tugagithie na mbere. Mwathani arogocwo. Ngai aromurathima na mwike wega.
Tũrete kũrĩkia rĩu. Nĩ wega mũndũ agakĩoya kiugo nĩgetha gĩkamũteithagia hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũgwĩka nĩtũkũhoera ciana citũ candidates, all the candidates class 6, class 8, form 4, angĩkorwo hena mũrutwo ũngĩ wĩ college na kĩgeranio onake nĩ mwĩtĩkĩrie na nĩ wega kuoyaga ũgatahaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na angĩkorwo wĩ haha na mwana waku e cukuru ũkahandũ hau ha mwana ũcio waku, Mwathani arogocwo. Tũine rwĩmbo rũkuhĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip nĩgetha tũkĩina rĩ na andũ makiumĩre nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũkĩhoerwo. Twana twathe twende tuone Jesu nakerenda tuwe tutuike diwa tuwe nake oyagati Ngai twana tukakorerie twana toige twamabũrũri maingĩ tũtirĩ twamenya atĩ twende twaũguo nĩtũhage Mwathani atũme tũigue mũgambo Ngai twana tũkekũrĩ aĩ Mwathani wa twana ĩtege matũ maku na wĩigue mĩgambo ya twana tuothe twĩ thĩ na rĩrĩa ũgatũka thĩ ũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ wakũma tu-inĩ tũtũũre nawe. Mwathani arogocwo. Na ndinona ciana, ndona aciari atheri class 8. Ciana ciũke na arĩa menja maingĩre nĩgetha ciana ici ihoerwo nĩgetha cikuma haha na hinya mũingĩ nĩgetha wona arĩa makona maratathi ma kĩgeranio na ciũria roho nĩ agaikũrũka na nĩ akamateithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũngĩtĩkĩria ciana ciũke mbere, aciari makome thutha. Class 4, class 6, class 8, class 6, and then class 8, form 4, colleges and above. Koguo ĩtĩkĩrai tũhoe, ciana nĩ ciũke ciothe nĩgetha magae kĩrathimo kĩa Ngai. Hau nĩ hega, no mũrute iratũ mũturie maru ciana nĩgetha mũgeithĩrio kĩrathimo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno ta rĩu twĩ haha. Ũkokai haha mbere. Ĩni. Rĩu nĩ hagĩra mũno. Nĩ hagĩra mũno. Basi. Rĩu ngwĩciria hatirĩ angĩ twetereire. Ngai twĩtĩkĩrie mũtungatĩri nĩgetha twĩtĩrie kĩrathimo nĩgetha ciana ici cigĩe na kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ wega. Hei ndĩmũgeithie tondũ ndigũkĩrũgamĩte rĩngĩ na nĩ tũkĩrirwo tũmwĩke ũguo. Haleluya. Haleluya. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Twana inyuothe mũrĩega. Nĩ wega tondũ twana twerirwo tũkuhĩrĩrie Mwathani na nĩ arakarire mũno rĩrĩa onire andũ makĩenda gũtũgiria. Akĩruta ũru mũingĩ mũno tondũ twana nĩ twega, nĩtuo twene kanitha ũyũ wa rũciũ
ndo muko mono guo miaka egeta 20 goka magakorwo mahana aria murona ne wega reke ituhoe nitukuhingura mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ merĩma Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ nĩtũreta na ũtatũ-inĩ wa Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ he ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mahĩtia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene arogocwo Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai wa igũrũ we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire twenyihia twĩ mbere yaku ona mũrũguo na roho mũtheru mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩcokeria ũtugi wa Jehova ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na magoro na ma kũgegania gĩtũmi nĩ Ngai wa muoyo nĩ ũtũhete mũthenya ũyũ Ngai wa muoyo ũgatũgomania ithuothe athuri atumia ona anake na airĩtu ona ciana citũ cia ngenge kũhoete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai wa muoyo na nĩ ũtũthondekeire na Ngai wa muoyo andũ arĩa moimire kũraya kana gũkuhĩ ithuothe twĩ hamwe kanitha-inĩ ũyũ rĩu ningĩ ihinda rĩrĩ tũhetwo kiugo gĩaku kĩa muoyo ihinda rĩrĩ ningĩ Ngai wa muoyo andũ aya me mbere yaku mena mabata mwanya mwanya nĩ kũrĩ mangĩkorwo marathĩnio nĩ mĩĩrĩ nĩ kũrĩ moimĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao tũitire hakuhĩ na nĩgetha macioere kĩrathimo ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo gwĩka ũguo na kwenda rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ twĩna ciana nyinyi haha Ngai wa muoyo iria cia class 6 ona 8 ona kũgĩkorwo kwĩ form 4 ona arĩa othe me college na tondũ woigire maũndũ mothe tũtikanetongorie tondũ we nĩwe mwene ithuĩ Ngai wa muoyo na tũkũhoyage rũtha tondũ rumaga kũrĩ we tondũ nowe ũtũhete tũkoneka nyũmba-inĩ yaku gĩtĩkĩre Ngai wa muoyo gũtũkuhĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ciana ici Ngai wa muoyo rĩrĩa tuonaga ciana mbere itũ ta ici nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ tũmenyaga kanitha witũ ndũngĩhara na nĩ ũgũtũũra Ngai wa muoyo tondũ kwĩna aciri ona thamaki na hunjia ona mandagĩtarĩ ma rũciũ ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũrathima ciana ici turĩtie maru mbere itũ Ngai wa muoyo ona aciari acio Ngai wa muoyo marũgamĩte mbere yao ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũrehe kĩrathimo gĩaku to kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha na nĩgetha Ngai wa muoyo aya magĩthiĩ gũikarĩra kĩgeranio thĩ ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũmahe kĩrathimo kĩega ona nĩtũĩ nĩ mekĩte na kiumia gĩkĩ nĩ mekwambĩrĩria kũhinga macukuru ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũmarathima matikanoimĩra mekonotete nĩ ũndũ Ngai wa muoyo mathiaga na heho nyingĩ ona mbura nyingĩ na nĩ tũgakena Ngai wa muoyo nĩ ũndũ wa maciaro marĩa tũkona nĩ ũndũ ũrĩa ciana cihoyagĩrwo o kiumia Ngai wa muoyo na nĩgetha Ngai wa muoyo itũre na kĩrathimo ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũrathima ũmwe wao ona waciari ao Ngai wa muoyo nĩ ũndũ nĩ merutanagĩria mũno nĩ ũndũ wa kwĩnogia nĩ ũndũ wao reke Ngai wa muoyo matikanerire nĩ wĩra ũrĩa manaruta rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ twamahoera Ngai wa muoyo wendi waku wĩkĩke na nĩgetha makĩinũka magakorwo Ngai wa muoyo mũndũ ena kĩrĩa athire kũmatha na nĩgetha Ngai wa muoyo matikanacoke ũtheri ĩtĩkĩra kũmeka ũguo na kwenda rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ Ngai Baba tũrathime Ngai Baba tũrathime tũrathimagĩrwo maũndũ mothe nĩ Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ onaguo thamaki igũrũ na thĩ itũũro rĩ cia Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ amen. Maũndũ macio twahoya ĩokete
kũhonokia rĩu ingĩna tene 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 rĩu ingĩna tene. Amen. Mũrĩega inyuothe rĩngĩ rĩu ndarũgama haha nĩgetha njĩre aciari aitũ a gũkũ Huruma mwena ciana icio ireka kĩgeranio grade 6 class 8 na form 4 bona twarĩkia Absalom rũgama mwanake ũcio gwĩtwo Absalom mwandĩkithie marĩtwa ma ciana icio kũrĩ we na mwandĩkithie nginya address cia cukuru nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũmatũmĩre success cards. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kũinũka ũtekĩte ũguo tondũ wĩra ũcio ũrutwo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kĩgeranio gĩtanakinya. Asanteni. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkũherwo mahoya kũhakania ũhoro ũcio wa Nairobi. Au twakinya no kũrĩkia tũrathiĩ tũkĩrĩkagia tondũ gũtirĩ ũndũ gũcokerwa marĩa mothe macokete na thutha, na no tũrakwĩrĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke nĩgetha Ngai atũteithie tondũ nĩtũhoete mũno na thutha ũyũ tũtiga tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa matarĩ maringithie. Magerio ti ma mũthemba ũmwe, no nĩ twerwo atĩ mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩkĩ ekaga andaro nĩ kwĩhia ehagia. Rĩu kaũndũ gothe ũĩ nĩ kakuocithia Ngai na ndũgekaga, ũthiaga ũkĩhurunjaga maũndũ marĩa mega, menya wega atĩ nĩ wĩhagia kuma rĩu wainũka na nĩ ũndũ mũna nĩ mwega Ngai-inĩ ĩtĩkĩra kũwĩka nĩgetha ũkĩrathimanwo onawe ũkarathimwo. Na to ũguo wiki tũtingĩendwo kũrathimwo atĩ tũgĩe na mbia kana tũgĩe na nduka kana gĩthĩ iria njugaga. Nĩ wega tũmenya atĩ nĩ kũrĩ muoyo wa tene, kwa nĩ mabia na kĩ kũrĩ andũ amwe matangĩũka gũkũ, no nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa wa tene na tene ũrĩa twĩrĩgagĩra na nĩguo final nĩ atĩ nĩkĩo tuona andũ menyihagia, andũ anene, athamaki, rĩu ndĩrona oneta ministers arĩa arathurire nĩwe mũtungatĩri. Ũguo nĩ ũru amenyete atĩ nĩ Ngai ti mũndũ eka maũndũ na mwĩĩro, no Ngai mbere ya maũndũ marĩa mothe wendaga no kamũhoya. Menya wega ũthamaki nĩ wa igũrũ ndũgatũkorwo wĩ mũkia, ũgatuĩka kĩongo, ũgatongoria mũritaarĩ-inĩ. Onakorwo nĩ tũiguaga atĩ mĩrango yothe 12 ene ĩyo meho-rĩ, he andũ kenaga brother Moses atĩ kũu kũngĩngĩona andũ aingĩ mũno moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe mehumbĩte nguo njerũ ndaya, kamenya hau onakorwo ti tondũ wa nguo ici twĩkĩrĩte ũngano andũ ainĩ acio-rĩ, ngona ta tũkonerwo kamweke tondũ oigire atĩrĩrĩ, orio aya moimĩte kũ? Oigire ndiona no ũnjĩrire arĩa moranagia rĩu tati andũ arĩa moimĩte thĩna-inĩ mũnene makathambia nguo ciao igathera ona mona mathĩna matigana kũgarũrũka, matigana kũgĩa na mwĩgatho atĩ niĩ itarĩ ho gũtingĩkĩka, hakuna kitu kama hiyo. Rĩu tũkĩte nĩgetha tũteithie wĩra ũcio wario mũno nĩ mũhunjia, nĩ wega rekei tũhoe.
twathathaia rĩtwa-inĩ ithe ũrĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Twetana igũrũ gwĩ ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ũtatũ-inĩ wa ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai wa maithe maitũ Ibrahim na Isaka na Jakubu, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩtwacoka nyarĩ-inĩ ciaku Mũrungu mwene hinya gũgũcokeria ngatho na mwera nĩ ũndũ wa ciugo icio twarĩrio nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩrĩa ithe witũ tũkĩte mũthenya ũyũ nĩgetha tũcarie ũrĩa ndungata yaku ithe witũ mũramati wa rũũru angĩteithĩka mawĩra-inĩ marĩa ithe witũ mamũigie. Tũkũhoya Ngai mwena tũkĩtiriha ũhoro ũyũ nĩgetha tũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu. Mwathani etĩkĩra tũthiĩ mbere na ithuĩ tũkume thutha, tondũ wee wĩ mũrĩithi mwega ũrĩithagia na ũkainũkia kiugũ. Nĩ tũrĩkene rĩrĩa tũrigua atĩ muoroto na wendo witũ arĩa othe tũkĩte na arĩa mathagathagĩte ũndũ ũcio atĩ nĩ ũhingĩte. Ũngĩtũteithia Ngai mwena mũthingu kuma na ũgoci gũcokerere wega-inĩ na ũtumi-inĩ waku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Tũngĩcoka gũtigana Mũrungu mwene hinya, ũreke tũtigane mĩrĩngo ithuĩ icio ithanĩtio nĩ thayũ wa Kristo mĩciĩ-inĩ itũ na matũũra-inĩ. Na nĩtũkũririkana ithe witũ itũũra rĩrĩa mũramati wa rũũru oimĩte atĩ nĩ mĩaka ĩna ithe witũ ũtaheanĩte mbura. Na nĩtũkũririkanaga rũcinĩ atĩ nĩ woigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkainamĩrĩra mũhianano Ngai mwena mũthingu nĩ ũgatũima mbura. Rĩrĩa kwĩrĩga kwara riũa ta rĩrĩ na ng'aragu ĩkaneneha na nyamũ cia gĩthaka igĩkua, ithuĩ arĩa othe tũtungataga na ithuĩ tũthurĩtwo ahoi, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana citũ, twerirwo nĩ ithuĩ tũkũrĩhio nyamũ icio. Tĩkĩra Mwathani gũtũteithia kũhoya nĩgetha maũndũ marĩa mothe moru ithe witũ mathengio ona kũinamĩra mĩhianano no ũreke tũkũgocagĩre o we wiki, tondũ wĩ Ngai na ndũrĩ wahotwo kuma o rĩrĩa wombire thĩ na igũrũ. Rĩtwa-inĩ na ũtumi-inĩ waku Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Onaguo thamaki wa igũrũ na wa thĩ tũthamakĩrwo nĩ Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Mwathani arogocwo na ndĩrehoka no mwarehe maũndũ ma announcement kũrĩ General Secretary nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria hote gũtangatha maũndũ macio. Koguo ngorwo wĩ no gũkũririkania forward ũhoro ũcio na ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu ndĩrewĩre mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya nĩ ũmũthĩ na kibisho witũ ndagakuo nĩ nduthi rĩngĩ. Ĩni mũtiuge ũguo ndagakuo. Weta wĩcirie ũkuĩtwo nĩ ngari haha mbere kana ũtwarĩte gĩkari gĩa ũkega ũgacemania na mũtungatĩri waku akuĩtwo nĩ kabũndũ. Hĩ, na ũcio nĩ Archbishop wakwa. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ithe ndũrĩ na thoni. Uge nĩ tũkũnina thoni. Nĩ tũkũnina thoni. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩra gwĩtĩkĩria secretary wa task force ĩrĩa ĩkoretwo na ũhoro ũyũ nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ nake Ngai nĩekũmũtongoria. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Mũrĩega rĩngĩ. Ndetwo secretary wa task force ĩrĩa yarũgamĩrĩire wĩra ũcio na nĩnguoya mweke ũcio ndĩnyihĩtie mũno tondũ no Ngai ũretĩkĩririe tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio. Na mũthuri ũrandirikanagia mũtungatĩri wa kũrĩa Kayore